kuri atauguria cia maroririe ando makoro magietha magicokia thayo Uthuriti Jomo Kenyatta akimeta akimera kanina uyu niguo arehire wiathi Kenya mogutigwo mukirua riria matunda ma wiathi moka makihorerio na makeigwa ndimwire atiriri a Kristiano ende githe kanitha uyu witu tiguo wahingirwo ni thirikari ya Mungeretha mwetikira Njoroge akiuga ni akibishopu ningĩ oe thigari tũcoke mbara oro ĩyo kaĩ history ĩgwĩcokera kĩinda-inĩ gĩkĩ nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ harĩa kanitha wa independent ũkinyĩte-rĩ tũtingĩenda ũcoke na kũrĩa thutha ona tũtingĩenda mbara na rĩu-rĩ tũrarũmĩrĩra atĩrĩrĩ the government in power thirikari ĩrĩa ĩrathana nĩyo twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na ĩngĩkinya ĩgĩthire-rĩ tũcoke tũneo thirikari ĩyo ĩngĩ tũtekwenda kũmenya nũ kana nũ no thirikari ĩrĩa tũkaneo kana nĩ Njoroge kana nĩ ũrĩa tũngĩmagathura ũcio nĩwe tũkarũmĩrĩra no at present tũrarũmĩrĩra government in power ũguo nĩguo tũrenda tũkauga ithuĩ twĩ thutha wa kabũthũ tondũ matingĩkĩmũingata o ũguo ona mũndũ angĩandĩkwo wĩra nĩ aheagwo ritaya njega na akarũgamĩrĩrwo wega akĩingatwo ti kũingatwo ingatanagio ũguo na tondũ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta kasarani na tũgĩthiĩ ithuothe aheo gĩtĩo na ithuĩ twĩ thutha wake nakĩo gĩkundi kĩa maendeleo na ya wanawake nĩ kiugĩte atĩ nĩ kĩreka o ũrĩa kĩngĩhota gũcokereria riri wa kĩama kĩu ũrĩa ũthiĩte thĩ na njĩra nene makĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ĩrĩa megũtirihaga kĩgomano kĩa thikũ ithatũ mwena wa Tahab atumia acio nĩ maugĩte nĩ marenda maũndũ matiganĩte magarũrwo ũtongoria-inĩ kũrĩa mendekithĩtie arũgamĩrĩri atano a kĩama kĩu marũgamio wĩra ithuĩ ta andũ a maendeleo properties ciothe to nĩcio irarehe thĩna na macira maingĩ thĩinĩ wa igoti properties ciothe iretanio na maendeleo tũkĩambĩrĩra na nyũmba ĩrĩa ĩhũrĩte the national office na tũgakomborithia ĩrĩa ĩtũmaga tũhote kũrĩha aruti aitũ a wĩra nĩ tũrauga nyũmba ĩyo hamwe na nyũmba iria ingĩ ciothe irĩ county na ward level ciandĩkwo na marĩtwa ma maendeleo na tũgagĩthiĩ na mbere gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na tũkĩingĩra thĩinĩ wa magegania ma thĩ tũramũrĩka tuona tũrĩa twĩ na kĩheo kĩa mwanya gĩa gũthũngũtha mũthũngũtho mũthemba wa twist ngathaci ya mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Njata TV thaa ithatũ hau nĩ hote gũkorwo tũgĩtiriha kuma kũrĩ niĩ mũmbi wa Chege hamwe na mũtwari wa Chege Ann Kahumbũrũ tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega na Ngai wa muoyo aromũrathima thĩinĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Njata TV